Gynecologist rĩu kĩrĩa gĩothe gĩthiri-inĩ gĩko gĩthiri-inĩ harĩ we nĩ public utility. Hatirĩ handũ atigagĩra gũkũrora we. Rĩu we nĩwe thiri nĩ yaku we. No wathiĩ kwa gynecologist akwendaga we wĩ ũrĩa wombirwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo ndendete gũtuĩka gynecologist. Niĩ ndendaga gũtuĩka gynecologist. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki gĩakwa na nĩndĩthiĩ gũpasu. Nĩndĩthiĩ gũpasu diploma in gynecologist. Ndĩmuonaga. Rĩu nĩngĩũkĩte ngakũigĩrĩra kĩgenyo nĩndĩrona ta wĩna ingĩmuonaga ndikaikarĩte ngeraci Wanjirũ wa Goco na ũkĩororwo Joy wa Macaria nĩ ũrauma tũthundo ngona ta ũrabatara kuona Ngaina. Ingĩkoragwo na andũ aingĩ atumia customer client aya thĩ Joma ndangĩkona Ngaina ndingĩmwenda gwakwa. Mũndũ ta Joma tũigua atĩ Karwĩmbo nĩ arona Ngaina ndĩ busy. Appointment ciakwa nĩ Wakarîndî. Eigua teng'ang'a Njoroge nĩ enda kũnyona athi na kũu kwĩ Ngaina kũu na kũu kwao. Niĩ ndiraga Wanjirũ wa Goco. Miriam Wanya Makema Joy wa Macaria ona kajoy ta gaka karĩ haka digital kau nĩ ingĩkonete. Ngaina ũcio nĩguo ndũ na ndakorwo ndũikarĩte wega ngaikara ngĩkwĩraga gũkũ nja-inĩ Wakarîndî arĩ gwakwa. Rekei ndĩmwĩre Ikonyi. ndaikaire wega ingĩmuonaga ona ũyũ Grace of God nĩ ingĩmuonete. Mũthenya wa mũririkana Grace of God Nawe Kamonde nĩ ndĩraria. Were ningĩkuonete Tamana ngĩkwĩra wĩna condition. Ndĩrenda wĩikare wĩ mũndũ healthy ũke hwainĩ rũciũ ũhoe rũtha ũtinde kwa Ngaina. Gynecologist Kamonde the Kamonde Getagwo Dr. Kamonde the gynecologist. Ikiuma ndĩ mũnogu expert in gynecology. Expert in ciĩtagwo ndũ Wanjĩra nĩ reproduction health. Reproduction health. Are you being disturbed by syphilis? Are you disturbed? Ndiakĩandĩka rĩu advert ya Inooro TV. Are you disturbed by syphilis? Are you feeling like you have gonorrhea? Are you having genital herpes? Cross from the depot on a bar stool, she took off her ring. Sheshe ni hakuwe nawe.